Mũrĩki wa Mũcoki, Mũrĩki wa Mũcoki, akorwo nĩ ũranjigua, nĩ tũkĩte maita maingĩ mũno mwena ũcio wa Nyayo Stadium, no mwena ũcio mũrĩ tũtigũkĩte. Twĩre nĩ maũndũ marĩkũ hihi ũgĩtũharĩrĩirie, na ndenda thiĩ kũrĩ we nĩgetha nguone wega. Rĩu ndakuona wega na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ndĩrona ũikarĩte mwena ũrĩkũ kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa Nyayo, na nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere mwena ũcio? Thengi mũno Njoroge wa Gĩthĩnji ũrĩ kũrĩa studio, na ithuĩ tũrĩ gũkũ kĩharo kĩa Nyayo Stadium ũrĩa ũkũngĩri ũyũ wa thigũkũ ya Jamhuri ya 55 ũrathiĩ na mbere. Ageni nĩ marathiĩ na mbere na gũkorwo magĩkinya gĩikaro-inĩ gĩkĩ, na hau kabere ũkiuma hamwe na mũitĩrĩri wa Wangari hamwe na Macewandia wa Mũriri ma ũtarĩri mũkĩra ũrĩa ũngĩ gũikaire atĩa. Na ithuĩ haha twĩ na ageni arĩa tũgũkorwo tũgĩtereta nao, hihi no ngũmenyithanie hamwe na ageni aitũ. Wa mbere nĩ Sara Mũho ya atumia kĩũĩkaine ta Eco Network Africa. Ũcio ũngĩ nĩ mũthuri ũĩkaine ta Joseph Mũrage, nake ũrĩa ũkoragwo na gĩkundi kĩrĩa gĩteithagĩrĩria andũ akũrũ gũkũ bũrũri-inĩ, na ũcio ũngĩ oĩkaine ta Rehab wa Hito. Makĩria ya ũguo twĩna Winros wa Ngũi tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno. Aya nĩ ũhoro wa ma, na twĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi kĩharo-inĩ kĩa Nyayo kũrĩa mambura ma gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ bũrũri wa Kenya wĩtĩagĩra gũkorwo wagĩire na wĩyathi marathiĩ na mbere. Na o ta ũrĩa wagĩkorwo wakĩona hau kabere, na o ta ũrĩa ũrona nginyagia ndagĩka ĩno, nĩ atĩ andũ nĩ marekinyia na nĩ mekinyĩtie kwa wĩingĩ. Ũguo nĩ kĩonereria kĩega atĩ bũrũri wa Kenya andũ nĩ mendete bũrũri wao na makenda ũma atĩ nĩ bũrũri ũkoragwo na wĩyathi na njĩra nene. Na kĩoguo tũtigũkorwo tũkĩrĩa marĩguo, andũ aya twĩ nao haha mena riboti na mena maũndũ maingĩ mũno mangĩtũmenyithia megemainie na mbara ya kũrũĩra wĩyathi ũyũ ũrakũngũĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ, na hihi nĩ maũndũ marĩkũ mokĩte magĩcenjagia kũrĩ atumia o ũndũ ũmwe na arũme arĩa marũĩrĩire wĩyathi, o ũndũ ũmwe na ithenya rĩrĩa atumia makoragwo makĩnyita hĩndĩ ĩrĩa bũrũri ũyũ wakĩrũagĩrĩrwo wĩyathi. Na tũikaranĩtie na maitũ ũgwĩtwo Rahab, Rahab Wahĩto. Mũtumia ũyũ ena maũndũ maingĩ mũno angĩtwĩra, tondũ ena ũkũrũ wa mĩaka 82, na nĩ agũgĩtũtarĩiria hau kabere atĩ nĩ ũmwe wa arĩa marĩ kuo na monire na maitho na manyitire itemi thĩinĩ wa mbara ya kũrũĩra wĩyathi. Na rĩu tũkĩaranĩria nake, maitũ, no twende ũtũtarĩrie maũndũ marĩa ũririkanaga. Nĩ maũndũ marĩkũ ũririkanaga mũtumia ekaga hĩndĩ ya mbara ya kũrũĩra wĩyathi? Thengiũ mũno. Maũndũ marĩa ndirikanaga, wa mbere nĩ hĩndĩ ya mbara, hĩndĩ ĩrĩa twateng'eragio nĩ mũthũngũ, twateng'erio nĩ mũthũngũ, tũgathiĩ tũkagĩrwo mĩciĩ, ũkũnyua gacũrũ ũkaiga thĩ, waiga thĩ, ũgatwarwo ũgathiĩ gĩthaka ũgatua nyambo ya mĩthece ĩtatũ, mũthece wa gũthecithia thĩ na mĩthece ya na igũrũ, nĩgetha mau mau ndĩgakĩre, na mau mau yarĩ niĩ. Ũndũ ũcio nĩ watũheire ruo na mũtaro wa biti 12, atĩ ndũngiuma mũrĩmo ũyũ ũrũge mũrĩmo ũrĩa. Na macio matiagiririe tuone Ngai. A baba witũ nĩ marĩ athamie, na rĩrĩa marĩ athamie, nĩ ithuĩ twatigĩtwo mũciĩ na ruo rũnene, ruo rwa kũhe ciana gĩa kũrĩa, ruo rwa kũrugĩra mau mau ĩno. Thirikari yoka nĩ ĩratũnyita, no Ngai mwega na mũtugi nĩ atũrutire kuo. Ũguo nĩ tũgũkenera wĩyathi witũ, nĩ tondũ kuma wĩyathi woka ona tũtiugaga kũrĩ mbeũ ndigaru, no Ngai nĩ mwega, nĩ atigĩirie mbeũ yake, na nĩkĩo tũrĩ kuo rĩu tũgakĩambararia Ngai ũcio watũkinyanĩirie hĩndĩ ĩyo. Aya maitũ, hĩndĩ ya kũrũĩra wĩyathi nĩ ũgũthiĩ ũgĩtũtaragĩria hihi hĩndĩ ĩrĩa arũme makoragwo mĩtitũ-inĩ rĩ, atumia makoragwo magĩka atĩa? Nĩo marugaga, matwaraga irio kũ? Nĩ gũtũtarĩria manyitaga ciana atĩa, mahiũ mamaroraga atĩa, ũrĩmi wahanaga atĩa? No reke twambe tũthiĩ he mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Mr Joseph Mũrage. Nĩ wega mũno Joseph Mũrage, ta tũtarĩrie we nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩririkana mahanĩkaga kũrĩ mbara ya kũrũĩra wĩyathi, na mũno makĩria marĩa mekagwo nĩ atumia. Makamaiga marigũ-inĩ nĩ ũndũ wa mbeca ya thũngũ. Mũtumia, maũndũ marĩa mũtumia ekaga rĩ, hihi thĩinĩ wa gũtigĩrĩra atĩ mũthuri nĩ aumagara na nĩ ahota gũcoka rĩ, kana gũtigĩrĩra nĩ amũhitha nĩgetha ndagakĩonwo nĩ arĩa marethana nake rĩ, marĩ marĩkũ? Mamahithaga ona magacoka makamahe irio, nĩgetha magacoka magathira ũtukũ. Thank you mũno. Na mũcoki mwena ũcio waku, ndiramenya nĩ maũndũ marĩkũ mokĩte magĩgĩcenjagia kuma hĩndĩ ĩrĩa mbara ĩno ya wĩyathi yakĩrũirwo, na mũtumia nĩ maũndũ marĩkũ nĩ marĩkũ mathiĩte magĩcenjagia na magĩũkaga na magĩtuĩkaga merũ kuma hĩndĩ ĩrĩa wĩyathi watuĩkire wa gũkĩamũkĩrwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya? Ndagaita Kenya othe na ndapongeza hĩndĩ ĩno ya thigũkũ. For sure nĩ tũkoretwo na ũgarũrũku mũingĩ mũno, toguo maitũ na awa moiga nĩ kuma rĩrĩa twaheirwo wĩyathi na tũgĩkinya ithaa rĩrĩ, mũtumia wa kau kabere ndararĩ na mahinya ma mbeca, ndararĩ na mũgũnda, ndararĩ na gĩthomo. Mũtumia ũcio onakorwo nĩ arutaga mawĩra maingĩ mũno, arutaga mawĩra macio nĩ ũndũ wa ũgĩ wa mũciarĩre. No kuma hĩndĩ ĩyo airĩtu na atumia nĩ mathomete, koguo nĩ tũrona atumia maprofesa, mandagĩtarĩ, atumia marĩ siasa-inĩ. Koguo kwĩna ũgarũrũku mũingĩ mũno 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 mũno, na nĩ tũrathiĩ tũkĩonaga atĩ nginya entertainment industry ciothe gũtirĩ handũ ũngĩthiĩ wage mũtumia. No tuge mũtumia nĩ akinyĩte harĩa erĩgĩrĩirwo gũkorwo akinyĩte gũkinya tũkinyĩte mwaka wa 2019? Tũtirĩ tũrakinya harĩa tũngĩenda gũkinya, tondũ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno twagĩrĩirwo gwĩka, kwĩna mawatho twagĩrĩirwo kũhingia. Tũkwenda kuona atumia aingĩ mũno marĩ trade unions, tũtigakĩonage arũme kũrĩa ma trade union. Nĩ tũkwenda atumia makĩrũgamĩrĩra macani, makĩrũgamĩrĩra kahũa, makĩrũgamĩrĩra maũndũ marĩa mararutĩra nginya igwa. Nĩ tũkwenda kuona atumia aingĩ makĩria marĩ mbunge. Tũkwenda atumia kuona atumia aingĩ mũno marĩ mabengi, marĩ ma vice chancellor. Tũkwenda kuona atumia magĩteithania na athuri nĩgetha bũrũri ũthiĩ na mbere, tondũ ũguo nĩguo gender equality yendaga. Ti ũhoro wa mũndũ ũmwe kana gender ĩmwe, nĩ gender ciothe igateithania nĩgetha bũrũri ũthiĩ na mbere na njĩra njega. Ũkĩrutithania na gĩkundi gĩkĩ kĩa Eco Network Africa, nĩ kĩ kĩgirĩtie mũtumia akinya hau? Nĩ mũtumia we mwene, nĩ mũingĩ wa bũrũri wa Kenya ũrĩa tuoyaga atumia, kana nĩ thirikari kwaga kũnyitĩrĩra mũtumia nĩgetha akinye harĩa tũtanyĩte akorwo akinyĩte? Tuge nĩ maũndũ maingĩ mũno matũmaga mũtumia age gũkinya hau. Nyambe njuge mawatho tũrĩ namo. Nĩ mũkũririkana katiba itũ ya 2010 yaheire mũtumia mahinya maingĩ. Mawatho tũrĩ namo, ona policies tũrĩ nacio, no rĩu rĩ nĩ tũkũbatara kweheria policy icio kuma maratathi-inĩ tũcitware into practice. Kacha nĩ bado no ĩragiria mũtumia athiĩ na mbere, tondũ bado tũrĩ ona kacha nyingĩ mũno ciĩtĩkĩtie atĩ mũtumia ndagĩrĩirwo gũtongoria. Nĩ twagĩrĩirwo kwĩyũria ciũria, tũrie atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũtumia nĩ arathomithia cukuru rĩ, na angĩkorwo nĩ aragũthondeka thibitarĩ rĩ, na angĩkorwo nĩ aratwara ndege rĩ, nĩkĩ kĩngĩgirio mũthure mbunge? Nĩ tũĩ mabũrũri marĩa mathingatĩte equality ya andũ othe nĩ mathiaga na mbere mũno. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ ũtongoria wa atumia nĩ ũkoragwo na mathĩna maingĩ, makoragwo mathĩna ma mbeca, mathĩna ma violence. Thikũ ici nĩ tuonete kwĩna violence nyingĩ mũno ĩrathiĩ na mbere, airĩtu anini makoragwo, ciana nini ika tũmĩtaga femicide. Thank you. Maũndũ macio mothe nĩ maratũma atumia metigĩre gũthiĩ mbere. Ũguo nĩ twagĩrĩirwo gũthiĩ na mbere tũkĩ-encourageaga andũ aitũ mathiĩ na mbere kũ embrace ũtongoria wothe nginya wa mũtumia. Thank you mũno. Tũkamba tũgũtware mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa kĩharo kĩa Nyayo Stadium, kũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Gathoni Wanjihia arũgamĩte nĩgetha aranĩrie na amwe arĩa mekinyĩte kĩharo-inĩ gĩkĩ. Tũgũcoka tũkorwo tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya.